Mwenda zake John DiMatteo pale rwĩmbo rwĩtagwo Ũhiki ti ũndũ mũnene. Ĩĩ, nĩ ũrekwo ũmũthĩ. Yes. Rũciũ gathĩnjanwo. Ĩĩ, nĩ amwĩraga akamwĩra ona ũcio ũrakũhikia rĩ, Ĩĩ. I will still wait. Yes. You just know I still love you. I love you. Ĩĩ. Yeah, from heaven going to the earth. Yes, I love you very much. Yes. Na ona ũngĩoka wĩ gĩcokio, Ĩĩ. my dear, No ngakuoya. no ngakwamũkĩra. Ĩĩ. Yeah, those are lies. Akoragwo akĩenda kũrora ũrĩa kana no agĩe na second thought. No, ĩtagwo infatuation. Ĩĩ. Ũngĩtuĩka we na infatuation ndũrĩ kĩndũ ũtangiuga, ona Ĩĩ. ndũrĩ ũndũ ũtangĩ expect, na ndũrĩ ũndũ ũtangĩheana. Yes. Na andũ aingĩ ũguo nĩguo makoragwo, they talk of things that, ta rĩu ũngĩrora ona promises iria cikoragwo na andũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩwenda mũndũ ũcio na nĩ mwatũngana, Ĩĩ. Maũndũ marĩa mũndũ angĩtuĩka atĩ ona nĩ ekwĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, especially the first date. Yes. Ĩĩ. Nĩo mũratũngana ihinda rĩa mbere, tondũ nĩ ũgĩkoraga atĩ ona mũtirathirĩrwo nginya nĩ ciugo. Ĩĩ. Andũ nĩ maragia nginya Atĩ nĩ gũtuka nĩ mathaa manyihaga. Ta wĩyũrie, ta Atĩ wĩyũrie. 4 hours na igakorwo atĩ nĩ ta atĩ ndinamenya gwatuka atĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũtwe mwega ũrore kĩrĩa mũraragia ũgĩkĩagaga wĩna hendi mzuri. Ũkarigwo rĩu gĩkĩgũyũ. What are you talking about? What are you talking about? Hey, even the promises you made, darling. Na nĩoĩ Ĩĩ. ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania, iũndũ ici ikoragĩrĩra mũndũ at any stage. Yes. No igũkorerere at any stage. Yes. Ĩĩ, nĩ ũkoraga nginya ona mũtumia rĩngĩ watuĩkire widowed, agĩkuĩrwo, na githĩ tiguo? Ĩĩ. Magacemania na mũndũ, nake hihi mũthuri ũngĩ, makonana, ũkarigagwo mũraririe thaa ciana nĩ mũtumia nginya ciana ciake nĩ ng'ima. Ĩĩ, ũkaigua akiuga atĩ mararirie kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. No atĩ na nginya atĩ ndĩramakia ndĩrarorie thaa ndona Ngai nĩ thaa atĩ 6. Nĩ thaa 6 cia ũtukũ tũraragia nake na thimũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ũkĩrĩ na mĩaka 50 ko ũtaraiguaga toro. Atĩ niĩ ona ndinamenya gũgĩtuka na nĩ thaa icio niĩ ngoragwo ndĩ toro. No gatagatĩ ka maũndũ marĩa magegirie Sulaimani rĩ, nĩ wendo. Ĩĩ, is one thing ĩrĩa yamũgegirie mũno nĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ wamũrigithirie mũno, atĩ ta rĩu twarie ũhoro wa mabiũ, ona rĩu thaa ta ici ũngĩtuĩka kata kana ona mũndũ tani kana agathuke na ũrĩa ũngĩ, atĩ atuĩke atĩ nĩacemania na kairĩtu hau na nĩ kũinũka ainũkĩte, no tũcemanagie nawe Thika Road ũthiĩte na thibindi ya 40. Ĩĩ, nĩgetha thiĩ kahora. Ũrenda ũthiĩ kahora nĩgetha kana ũkarũgama petrol station. Ĩĩ. Yes. Petrol station. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrania nyina wa Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩ handũ ũreka atĩa? Ndĩragera. Ũragera. Ĩĩ. Wĩ petrol station mũkeria na ngaro ĩyo, mũkaria ithaa igima, ũkarigwo nĩkĩ mũkwĩranaga ũkĩmũragia halafu. So what sasa? Can you imagine? In fact hata nashindwa kama nitaenda home aje. Nashindwa nitaenda home aje. I want to be where you are. Airĩtu maiguaga maya nĩ waigua. Gĩthiaga na mbere. Ndiũĩ. Taũria atĩrĩ, ndakwĩra nginya na mũthuri rĩngĩ nĩ mũkuĩre, ũndũ cia mũthemba ta ũcio, nĩ acemania na mũndũ rĩngĩ single mother and all that. Mũndũ aroka akwĩra ena mĩaka 35, 35 years of age, na nĩ ekwamba gũtiga ũrĩa egwĩkaga, mambe marie na mwanake ũngĩ, ambĩte gũtiga wĩra wake na biacara yake harĩa arutaga, makaria ithaa igima. Ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ, yani nginya mũndũ wĩna ciana igĩrĩ abihevaga ta mũndũ Ũrambĩrĩria. Ũrambĩrĩria. Ũraumire wĩ college. Ĩĩ. Na mũndũ wĩ college nĩiko aramenya cia wendo tondũ ena ka freedom rĩu nĩaumire moko-inĩ ma aciari. Na let me tell you, ũcokaga akaigua oiga atĩrĩrĩ, we mwene thutha wa maũndũ macio mothe, ũkaigua rĩngĩ mũtumia ũcio akira akaiga, "Ah, ĩyo no nũgũ ta iria ingĩ," nginya ũcio widowed. Na thutha wa gũikara rĩta rĩta rĩta. Rĩta ũkarigwo, what's the problem? Yes. What's the problem? Why are you cursing? Nĩ ma infatuation macio na last. Yes. Nĩcio icio, tondũ wacemania na mũndũ macemania nake kwĩ andũ by nginya thauti yo yenyewe, sauti yenyewe ndira inamtoa nani? Nyoka pangoni. Pangoni. Ĩĩ, ũkamwĩraga, mani njendete ũguo njiguaga by the way, nginya mũtamũkĩre waku wa ciugo nĩ kĩĩ kĩu? Ĩragũteithia. Vowels a e i o u nĩcio ũragana. Ayo mũgũrũki. Ũtaraigua mwĩrĩ wega, a e i o u. Njigua mũgĩtamũka ciugo wega. Na rũrĩmĩ rũu rwaku njigua, by the way, kwanja accent ĩyo niĩ ĩngenagia mũno. Kwanza rĩrĩa ũranjĩta babe. Ĩngenagia mũno. Tanjĩta njigue. Tanjĩta. Tacokera rĩngĩ itha igima. Ah, we wacha. Itha igima nake mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. E mwena ũrĩa ũngĩ agĩkũragia kana akũhũrĩ ĩtagwo atĩ ĩno ya mbica. Video call. Video call. Atĩ ngũhũrĩre atĩ switch to video call. Atĩ to switch kwa video kwa call. Video call. Aswitch ũkamba ũkona nyamũ ĩrĩa yake ya maĩ. No dispenser. Kana ndĩrĩ maĩ. Ũkona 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 kĩmũtũngi nĩ gĩatherũka, mũkamba kwarĩrĩria ũhoro wa mũtũngi ũcio watherũka. Had to move camera around. I see your sitting room. Atĩ I see. What nonsense is that? Yes. Ciana ciaku ciĩ kĩrĩa Daystar. Athoma. Eka. No ciana ciaku cia kwĩra kwĩra mũndũ ma video call. We nĩkĩ ũreka hau? Yes. You are there behaving like you are love stricken by Cupid. We how now you are an old man. What's wrong? What's wrong? Kũrĩ maheni maingĩ mũno no ndũmenyaga emotions ici, no ndũngĩmenya ona mũndũ angĩkwĩra ũtarĩrie nĩ homoni ĩrĩkũ ĩtũmaga mũndũ akenda, ndũngĩmenya. Ona ngwĩciria ona ma scientist matirĩ mamĩmenya. Na kũrĩa na ũrĩa ũcokaga gũka ĩkaigua nĩ yamboeka nĩ mũndũ ũcio. The same person. Mũndũ ambĩtwo ũguo, ona andũ aingĩ nĩ anogu ona rĩu no nĩ nĩ jambo. Ate the first days nĩ mũkwaria even 3 hours. The first days. Ako either nĩ physically kana nĩ thimũ-inĩ. Nĩ mũkwaria even for 3 hours or even chatting na andũ ma SMS. Nĩwe waikarania nake nĩguo ũcokaga kũgundũra no mũndũ tarĩ angĩ. Mwakinyũka nake ũguo. Wapo nĩ kĩ gĩa kũboa. Mwakinyũka atĩrĩ ndwe mũtigetinda mũkĩaragia ũhoro wa kĩrĩa atĩ wa accent na ndũĩ. You know you have to move now to the next stage. Na maũndũ maingĩ makĩregagĩrwo stage ĩyo ya mbere. Because there isn't anything else to talk about. Mwaragia mathaa 2. 2 hours. Nĩmo mwaragia. Especially andũ matacemanĩtie wega. Yes. Mũraria mathaa 2. Rĩu tuge ta rĩu nĩ ta mũthoni ona acemanĩtie na mũndũ wĩna Ikuru. Matuĩke nĩ matũngana. Mararia makaria ũtukũ gwakĩa e thimũ-inĩ. Ũyũ angĩũkaga na nyamũ ĩrĩa ikoragwo haha maitho ciĩtagwo kĩ? Anga air balls, Airbag cia gũkũ maitho. Matindĩkanĩte nginya thaa 8 na nĩ thimũ-inĩ. Amũragia atĩ kwani kotaraigua toro? Nao hau ndai rĩrĩa angĩkorwo nĩwe ndĩraria nawe. Ngĩaria nawe ingĩigua toro, toro ona ngĩruta kũ? Ũcemania na mĩkora ĩrĩa ĩkwĩraga atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraigua toro, ĩrenda wehere hũrĩre mũkora ũngĩ. On to the next. Ũcemania na mũndũ hau atĩ mathame tondũ ndĩraimagine mũthuri tani atĩ ndĩna mũndũ tũraria nake mathame thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Atĩ ngĩmwĩraga atĩ tinapenda hiyo ulimi yako. Atĩ the way you pronounce words. Look, can you imagine? No haritũ ndadi, ti hahũthũ. Ti hahũthũ. And then after some time you don't want even to talk even 1 minute. Atĩrĩrĩ, you know, nũĩ reke ngwĩre no ta ũrĩa wonaga ta rĩu wĩriragĩria maũndũ maingĩ, nĩ wĩriragĩria irio, ũkerirĩria kĩrĩa kĩngĩ, mũndũ ombĩtwo ũguo. I can bet you ndũngĩrĩa keki o mũthenya. Aca. Ndũngĩrĩa ngima o mũthenya. Aca. I bet you ona ta rĩu ũngĩtuĩka introduce gwĩ irio cia gĩcaina, you are going to tire along the way. Na nyonaga andũ tarĩ ũguo. Andũ no ũguo nĩ ũnogaga. Kũmenyerana. Mwakinyũkania wakira ũkona ai. Ai. Mũndũ ona ararĩa mbeca ciakwa, ũkambia kuona ararĩa mbeca ciaku tũhũ. Ona kwĩ nĩkĩ tweranaga thaa icio twaragia githai? Mwaragia kĩ? Nĩkĩ twaragia? Ũkambia gwetha kĩrĩa mwaragia. Ndũngĩririkana. Ũkona we maheni marĩa wanamũhenia, kĩndũ kĩa mbere kũmwĩra no mũtware nginya Dubai. Anga ciathire ciaikũrũkire anga South Africa. Wa mũthoni nĩguo meragwo. Nĩ magũtwarwo holiday. Eni. Kwendwo mameraga holiday icio nene. Aya rĩu no nginya ũmatware level ĩyo. Mathiaga level ya kũmbũka, ti atĩ maũndũ roko. Ndũngĩmũtwara no kiraci agũtambũre. Kana raha macani-inĩ Dubai. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Agũtambũre. Mũthenya ũcio kama maragia ũhoro Gũtirĩ kĩndũ ta macani-inĩ. gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ciana ndangĩ post. Tirĩ mbica ona ĩmwe ũngĩona ĩkĩrĩte online. Ĩĩ. Mendaga kũndũ ta ũmwambĩrĩrie na Mombatha. Kũndũ egũtwarithia gatarũ karĩa gaikagia mũnyuge wa na thutha. Wanyita? Ĩĩ, akũnyitĩte rĩu ũũ Yes. na gatarũ kau. Ĩĩ. Ũcoke ũmũrute ũmũtware nyamũ iria cia kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Masai Mara. Sand dunes. Sand dunes kũrĩa gwĩtagwo Dubai. Nĩwaciona? Yes. Kũu ekĩre kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩkĩrĩa gĩkĩra Kĩa Arabati. kĩa Arabati kĩu. Ĩĩ. Ekĩre kĩu. Rĩu mũtwarithie makari kũu. Ĩĩ, na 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 nyoni iria nyonaga kuo andũ makĩnyita Ĩĩ, iria nyoni manyitaga maigĩrĩire moko gũkũ arenda icio. Nawe nĩ ũragamĩra. Nawe, Ũragaramĩra. We nawe ũramũtwara Viva Garden gathage. Atĩ ya ngũkũ njega. Te ngũkũ njega. Akwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nasikia kulala. I'm so sleepy sijui kwa nini. I think niko na fatigue. Enda kwaria na the next client. Mũndũ kũmũtwara kũndũ kwĩna mũtwe. Gathage. Reke ngwĩre. Reke vizuri. Ũramũgeria nguta-inĩ ciĩtagwo nguta. Gimbo. Gimbo. Ũramũgeria gimbo-inĩ. Makandamia. Nĩkuo ũramũgeria. Ũkĩmũragia kana no icio nĩ ndũ. Ndĩrona plantation gũkũ ici mbia. Ĩĩ. Na mũgũnda waku ũkahanda nyamũ ici. Ũranyita icio nĩ ndũ ũramũhe. Nĩ ng'ano irĩkũ icio rĩu ũramũhe rĩu? Ĩĩ. Ĩĩ. Story gani? Na Ĩĩ. na nĩkĩo ũrona na ona mũrie haha mũrie. Ĩĩ. Kana he mũndũ marĩ maria nake mathaa merĩ. Makĩrana atĩa? Na mahũraga mũndũ stop o rũcinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ mwanaria nake thimũ-inĩ? Mathaa merĩ. Boyfriend. Boyfriend. Ah. We ndũranyita kĩrĩa tũroria. Ah, gũithia acio wĩno mũno mũthoni na Ah, ndaciria nĩ tũrecia nĩ ũgũthiĩ rĩu. Nĩ ũgũthiĩ rĩu. tũraria ũhoro wa wendo Ũkwa mũndũ ũrakwĩra atĩ ũrakwĩrĩra maũndũ ma atĩ mathaa merĩ ũkarigagwo mathira atĩa nĩ kĩ ona ũngĩkĩũria mũkwaragĩrĩria kĩ Ohe, ona mũrata ũcio mwaragĩrĩria kĩ hĩndĩ ĩyo? O maũndũ ũteti. Ah. Ndũrĩ mũndũ ũrĩ wa kũhũrĩra mũkaria cia wendo 2 hours o 1 hour. Aca. Haya, ũrĩa mwarĩtie nake mũno mwaririe ndagĩka cigana? Maybe 30. Mwarĩtie biũ agĩkwĩraga ũhoro wa mũgambo waku ũrĩa kwendete maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũrĩa akaigua ũgĩtheka gũkũ akaigua wega Ĩĩ, nĩ akwĩrire maũndũ ma nĩeraga andũ mũthemba we nĩwe wĩtagwo we nĩwe wĩtagwo mso mũtiaririe kaĩ kwĩra kawĩragwo atĩa we we mũndũ wanjĩrire attractaga andũ a mahikanĩtie na nĩ acio matirĩ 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 maũndũ maingĩ Ati Simon Obeni wale wanaume wote wananitaka watu wameoa Simon Obeni Ati ena spirit kwanja igire ena spirit ya ku attract married men Thoko kairitu gaka gaitũragwo nĩ ũguo tondũ rĩu angĩkorwo nĩcemanĩtie na mũndũ mũngĩaria nake ĩ 2 hours 2 hours ũgakĩaria nawe wakũra we you really don't know. You really don't know. Yes. You have not experienced it. Ĩĩ, na nĩ wega ũgĩikara ũkamenyaga ũguo angĩkorwo mũndũ mũtiraria nake mathaa merĩ ũmenye ũcio nĩ mwĩhĩtũkĩri Arenda maũndũ ma narua narua. ena hĩa cia kĩgera Wamũta Ezekia. Ĩ, cia kũhũrana na cia kũhũrana na kĩrĩa acuriata no ona mahinda maitũ you used to talk. Yes. Yes. How comes the Nginya mũgathiĩ ũgathiĩ tũikarĩte nawe metha-inĩ ũkanjũra kaĩ thire kũ. Yes. Ĩ nyumi njoire thimũ ndauma. Ĩ. Ũgenjera ũkahũragĩra ndĩramĩrora ngona nĩwe ũrahũra ngamenya no ngũcoka. Yes. You talk for 2 hours. Talk for 2 hours. Ĩ. Thikũ ici andũ mararĩria kũ? Ĩ. Ĩ, nĩguo gĩthiĩ ta ũru. O ũrĩa tũraigire ũhingũrĩrwo WhatsApp group. Andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Hingũrĩrwo WhatsApp group ĩyo maitũ. No, you are not enjoying the real life. Of your age. Yes. You're Yes. supposed to be on the roller coaster. Eh? We, ha. Thaa ici andũ nĩ kwaria mara no rĩu thaa ici maũndũ macio mathiĩte mathirĩte. And missment icio ciaragwo Yes. missments. Nginya nĩ ũndũ wa ma WhatsApp na ma WhatsApp and all SMS that, na eh. kĩ. No, well, reke ngwĩre. Love hits differently. Ĩ. Ĩ. Ona no kũrĩa tu Ngai akũgitĩire. Ĩ. Kagitĩrwo nĩ Ũhoro ũcio Mwathani. ndũngorete. Ĩ. Njarie na thimũ ithaa rĩu Ngai rĩmwe. Ngai agakũgitĩra. Ithaa rĩmwe ndĩ thimũ-inĩ. Ũraiga ithaa rĩmwe na nĩ mũthoni ũngĩ kũgĩraga wauma haha nja ũkerwo atĩ Thaa cia riki nĩ ikinyire. Thaa cia kwaria nĩ ikinyire. Arĩa Ngai ũkũmenyereire. Nĩ agĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra oro ũguo. Reke ngwĩre, acha nikwambie, na gũkũ nja ti kwega. Ĩ nĩ ũgũcemania na mũndũ tu wathikĩrĩria, by the way, wathikĩrĩria na ndũĩ kwĩ ona mategũmagĩra, na kwĩ angĩ nao rĩu ti ta arĩa makwĩraga ona niĩ no ngũtandĩke. Mũiki. Ĩni. Anga no andandĩka nja no ndandĩka. Ĩni agakũria atĩrĩrĩ, ngĩkwĩrire ũtũme mbia na ndũrĩ ũratũma, na niĩ no ngũhũre mũno niĩ we. Nĩ mbia ndĩramũtũmĩra. Nĩ ũratũma mbia. Kaka ngĩikara ngĩendete the Isamara wĩ. Wacoka na nĩ mũkwaria nake mathaa merĩ o ũcio ũrakwĩra nĩ egũkũhũra. Ĩ agĩgũthiũrũrũkagia agĩkwĩraga maũndũ here and there. Agĩkwĩraga nĩendete moni ciaku cia matũ. Nĩ ũndũ we cia itarĩ na kũrĩa iria itangĩkũguna, because basically ona ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa andũ me thĩinĩ in that state, there is nothing constructive. Gũtirĩ anything future futuristic kana kĩndũ Nothing kĩngĩteithia. constructive. Na ũrĩ hau ũgĩtagia mbica. Nitumie the latest. Nitumie the latest. The latest. Na unitumie si ya studio, ya ile umepigwa wewe kawaida. Hebu nipigie picha ambayo hauna makeup. Top Care.